Urugari wa kiuteti na uria umanite na mucemanio wiriga gutabanio ni spika wa bunge ya kibũrũri Justin Muturi no kirehe hamwe atongoria matiganite kuma gitaru gia gatagati wa bũrũri no uthiite na mbere gututhura mawoni ngũrani. Guku atongoria matiganite magitariria unyiti mbaru wao kuri mucemanio riria angi matianĩirie ũritũ waguo. Kaunti-inĩ ya Murang'a gikundi kia bunge ya kaunti ĩno nimateteire gutabanio kwa mucemanio uyu, makiuga atongoria othe mena kihoto gia gucemania kwarĩrĩria maundu mamakoniĩ noguo magatianĩria urugari wa kiuteti na uria umanite na mucemanio uyu. Andu aingi ni macemanagia, andu a Western Kenya ni macemanagia, magathi kuria kwa Atuoli, andu a Rift Valley no magicemanagia, no riria atongoria Mount Kenya macemania, andu makenda kumahura, andu mariane gwatuika ati mathie kwaria siasa. Kunyitithania ruriri ti undu muhuthu. Tariu twanona kijana wa Malwa riria pasire away. Unity ya Luyas ono mothe ndiri yahotekeka. Koguo kunyitithania andu mararia ruga eno ya yo ndiraria. Tutigecirie ni kaundu kahuthu. Kwina maundu maingi muno mangituma andu makorwo makirianira. Ni wega rimwe nyumba nini ni ciraga no tuku na ni wega riria kwiragwo kwa mukiri kwa moria gukiura kwa mukiri kuorire tene. Kuriria andu marahota gukorwo makiaraniria ni wega. Kuringana na amwe mena umenyo wa kiria kiaragiririo hindi ya mucemanio uyu, kugia na mutongoria wina uhoti wa kuoya matamu ma utongoria wa gitaru gia gatagati wa bũrũri kuma kuri President Uhuru Kenyatta ni umwe wa maundu maria mekirirwo na njira nene na kuri uria wari mubunge wa Gatanga Peter Kenneth akoretwo akigwetwo tori ubatie kuoya ithenya riri. Riria Peter Kenneth oneka handu na murore thiini wa mucemanio ucio no utarari muthure tondu andu ni moi kana ni mundu utahetwo wira ni thirikari. Andu othe a Kenya ni moete mheshimiwa Peter Kenneth ni muruti wira. Peter Kenneth ambirie wira wake eka mwana kanini muno ka miaka 28 akiruta wira wa mubira akimenyeka Kenya ngima, agiuka Gatanga agituika namba imwe thiini wa CDF. Hari mubango wa gutigirira Kenneth ni ayukia utongoria wa gitaru giki kuma kuri President Kenyatta. Aingi a atongoria gitaru giki makoretwo makiendekithia amurwo gituro-ini kia uminista thiini wa thirikari niguo kumuhe mweke mwega wa kwambĩrĩria kwĩyendia kuri muingi mbere ya gĩthurano kinene kia mwaka wa 2022. Mundu wothe wa Murang'a angiambatira ni kihoto na ni ndita senator wa Murang'a ni kumunyita mbaru. The only thing ingiuga atongoria twambe tutige siasa kaida-ini gaka tweterere 2022. Ni no ndirenda kuria president angikorwo no ahote kuhe mundu ta Peter Kenneth wira, mundu uikaine ni muruti wira na kuri andu maramuthenia amuhe, no tutirakiuga ati mundu afutwo wira. Koguo matereba ma mothe ni tumoi. Yes, na ni tukuorota ndereba imwe. Na tutire haraihu wa kuorota. No ndereba no ciorota, no imenye icio cia kuorota itire handu ire tukinyia. Ithu andu ametagwo aikia kura Mount Kenya ni mari orota ndereba. Guoko micemanio ingi makiria teno irikanite gukorwo ihariirio gutabanio ica-ini ikuhi. Urugari wa kiuteti na makiria gitaru-ini kia Mount Kenya ni utanyitwo guthie na mbere kwambatira guku atongoria makiambiriria gwibanga mbere ya 2022. Angikorwo tuguthie thabari ya guteithia mundu ungi ti ya kurugamia umwe witu ta kirima tukwamba kwiguthanaria ucio ungi turateithia no nigetha tugie na gikaro giake heri nigetha twire ithuĩ ta kirima ri ithuĩ na ithuĩ twi yau thiini wa thirikari iyo yake. Kiribotera Kameme TV, Jitagwo Maura, Wagunya.